Nĩ kanitha-inĩ wa Anglican wa Wethaga hĩndĩ ya igongona rĩa kũngania mbeca cia kuriukia thukuru ũyũ wa mahunjio na ũrĩa ũrĩtagwo Wethaga Bible College and Technical Institute. Thukuru ũyũ na ũrĩa wambĩrĩirie miaka ya tene no ĩndĩ ũgĩcoka ũkĩhingwo ũgĩtanywo gũkorwo ũrĩ ũteithio mũnene kũrĩ arĩa mabatara gũthomera uhunjia na kothi cia moko. Tũgĩciria tũthondeke major institutions na tũcigayanie all over Kenya, na hau niho college itũ yambire kũrũgama, no nĩ tũcokete tũkona tondũ wa growth ũrĩa tũthiĩ tũgĩkũraga tũkona nĩ tũkũbatara kuriukia institution ĩno ya Wethaga. Muthikabu wa diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gichere agĩikia rĩtana kũrĩ aciari na mbeu njithi kũiyũkia na kũhĩmbĩria. Andũ ethĩ matigaikare matena ũndũ mareka, koguo nĩ tũkũma request aciari na andũ othe, especially andũ ethĩ magerie mũno gũka thĩinĩ wa this institution nĩgetha merute kothi cia moko hakuhĩ ciothe tũkorwo tũgĩciĩka na twĩna professionals arĩa maguteithania hamwe na ithuĩ. Mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari akĩhinyĩrĩria bata wa ahunjia na mũingĩ wothe kũnyitanĩra kũhũrana na ciĩko cia airĩtu anini kuoha nda. Gũkũ mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege akiuga thukuru ũyũ nĩ ũgũteithia hanene harĩ gũkũra gwa kaunti ĩno. Tondũ anake aitũ maita maingĩ mararĩkia thukuru magaikara mũciĩ. Amwe marĩkia study 8 mageciria megũthiĩ wĩra wa nduthi kana gũikara oro ũguo. Tukoretwo tũrĩ na kĩeha na nĩkĩo mũronio twĩna forum ya leaders at the entire Mount Kenya region. Na thĩinĩ wa Mount Kenya kana Central region, Murang'a dona nĩyo ĩna the highest number of teenage pregnancies both in primary and secondaries. Rekei tũhoere kaũndũ kau na tũhoere tũnyitanĩre twĩ hamwe na kanitha. Mbere ya mweri wa 10 bara ĩno ĩgũkorwo yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami, na bara ĩno ĩgwĩkĩranĩrio rami hamwe na bara ĩrĩa tũrekĩra ya kuma harĩa Murang'a posta ĩthiĩte kĩrĩa-inĩ. Nĩ thukuru ũtanyĩte kũrehe ũthii wa na mbere kaunti ya Murang'a na makĩria itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Wethaga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wethaga Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.